Ndihi no gitutaririe ningi ni atia mundu atagibatie gwika mathiko-ini kwina ringi mundu agikuite kana ndihe igongona gibatie kurutwo ringi after mathiko no tari maundu macio he content yakwa ndirarekereirie na nyamu yo ni one of the trading ta iria twekete nawe wona ikuũ nyingĩ nĩ ithuĩ tuthiaga gucitahirira tondu andu matuire ati mwana mwauma mathiko kwina mukawa kana rujini cia area iyo ndungikora rumu ona we mugeni ugithii ukenda kurara ndungikora rumu tondu ciothe ni njiure andu magithii kunu kwetwo gutubira gikuo wathie kundu gutakui wathie guthariria kuo mwathie muombanira kuu mukuaga hore uma kuria wagikuo mugathie naguo na andu matire mamenya atiriri ohoro wa gwithahura wauma mathiko ri nwago ni withahure ona mwiko wate ni angethire mathiko ri ainuke athia akaruta nguo icio ciothe agaciga riu no njugire balcony-ini kana hau faranda-ini tondu mugiko acitigaga thome hindi ona andu matiakiria yingie search agacoka akathie agethamba agekira nguo ingi ni mari magongona maria mekagwo na magongona maya twatigire nikio raigua mundu akiuga ati ni kuma tu mathiko mang'ania ri no ndanjiririe gathina gaka o tu mathiko mang'ania ri no ndanjiririe gathina gaka na to still ni wagetharirie ni wekiri oguo ri na thino no wakunyitire ri kwanyu kuma mathiko ri tena njiraga andu atiriri mathiko ma mundu utakwigie ri tiga guikia tiri to tiri ni guthikana tiga guikia tiri na ocoka still menye andu marigirwo ni magongona urona andu marathi mundu rathi mathiko meri muthenya umwe ati guthi mathiko ma kiroko njoke thima mangi hwaini mundu magongona mena ndungiruta once na mathiko ma mundu tari wanyu ri ndungi no guikia tiri then no magoko ni muombanira goko ti oru no makibanira ni weyai no mutikiheane date na thimu wi mugetha ni muthenya ungi no ti muthenya ucio hindi ona mai maje gumatai kinyagwo me mahiu na riu tondu andu mokire makirega magongona ri na nikio turona nginya na honoki oneo maratutongoria gwika maundu mau na he kindu kimwe nie kiramakia kia honoki maretigira andu gukira gwitigira Ngai ithuĩ rĩrĩa tũraruta andũ magongona rĩ ithuĩ athuri twĩraga andũ atirĩrĩ wĩtigĩre Ngai gũkĩra gwĩtigĩra mũndũ akagirie wĩke ũndũ wĩtigĩre Ngai tondũ Ngai no eke ũndũ nĩwe mũkũmbi na nĩ arakuona maitho make harĩa hothe ũrĩ ona ibuku rĩa Ayubu nĩ riugaga ũguo atĩ nĩ akuona ndũngĩmuona nowe nĩ akuonaga mĩgendere yaku yothe ũrĩa ũrathiĩ na rĩu rĩ tondu nĩ mwareka nĩ wehia rĩ na ndakũra atĩrĩ nĩ wegĩkire ũguo ĩ handũ ha kwanyu mũtũre na ndirũ rĩ no age gũkua gĩkuũ gĩa gũthikwo no ũkue gĩkuũ gĩa thĩna uture ringi hunaga ugia mahu makiumaga kana we mwanake uturohira na mahu ahira mwiritu urenda murute mukaingira Ngai akamwikira category ya oragani thini wa record ya Ngai akamwatwira inyo muri oragani kuma hau ri excuse me kuma ukakwira atiriri ukaturute igongona ai nigetha tondu maundu mau niwagikirira ngi wekire utekumenya ri nigetha tuguthahure mathina maya mathire wehererie muci wanyu ndiru wehererie muci wanyu kiura wehererie muci wanyu rumena wehererie muci wanyu nooks nikio urona maundu mau ureka we ugacoka haya githi ndoiga gutubira gikuo guthi gutharia ku mathiko-ini ri kana rohoni ucio wa mathiko in that mathiko environment ri mundu ucio wana andu ucio wana muoya nari muthiaga nake atia mugaikara atia thutha wa ni maundu mariku makurumagirira tarorai na biashara no tona andu magitheria ngari-ini ukuru mutarora na no nyende andu mandike comment ana mandika comment cia kurumana kwanyu ni ku mandika comment no nyende mandike gwaku mugi atiriri mundu ondeke ugeritwa ungitheria ngari-ini itha ya roni oroko mutungu atia ngari no nginya tahwo kana ngari no nginya ika accident ngari gutharia tondu yo nigo koretwo atia gutharia mau ni mehia makome mehia kotangithie muithi mugithe nyumba i mugitheria ona ngari-ini ri how do you be satisfied aya kogo komanderia ngari ni mehia nginya na gwa shaitani ona shaitani etangigika ũguo rutiga Ngai ngakiuga atiriri na nikio twagura ngari ri tucithahuraga twaka nyumba ri tugacithahura twagura mugunda ri tukaurutira igongona indo icio ibatara magongona tondu riri ngari ri yakwa ri ndui ndiramihũthĩrĩte atia no ko ndamĩthereirie hwaĩ ndacoka ndakwenderia we no wakua ndiro icio nikio tucithahuraga nikio irutagĩrwo magongona ikahũrwo na tatha ikehererio nooks icio ciothe we nĩ kũrĩ ngari yanagũrwo yakinya mũciĩ ngari ĩgathĩnia mũciĩ na ĩrarĩ njerũ kagia gaka nenda ngia yayo ri ni ya 300 mugekira mukikira ngia ri mukihagi wakiuga nenda ngagatu ka 80 kagene ka 30 mukirikio gure ni engine ukona nginya ni timia igana morite ni ngari guthukira ni ngari guthuka ni kuria mbeca nginya mutimia akoria katwahikirio timia eri
ni tondu wa mathina maya na nuksi ici na ni ithuĩ twĩrehagira njua mathina maya maingĩ no ni ithuĩ twĩrehagira tũngĩka atia mangĩwekire ũtekũmenya nĩkĩo ngũheaga namba ya thimũ ngakwĩra namba yakwa nĩ 0718687676 0718687676 tathie YouTube no thie TikTok no thie Facebook wandĩke wa Mũhĩhu na nĩ ũkũnyona. Yeah. Yes, thank you muno. Na kaundu kanini tu director no koni ratko gituhika muno ke turikie ni tuonaga mitino mingi muno ikihanika andu makiuma mathiko. Hihi no tutarithie niki giko gicungiriria kwa ndagika nini. One kwi mago no igwa muma igongona tereryanyu ora utikiro mutharite ugugugaga no igongona riria muma ritareryanyu ri mwene maroho mariko muma mukurutene wera na mukuria na nyu mutie thahurite mutie marutira igongona ria ruirigo mutie marutira igongona ria mehia no korwo mukuyo waku ari o ni ngaragu na nyu mwathie ku na shovu na makari magoro na ki na murio kana mwari uyu ri kana ciana ciake ri nicio mukona nio muri a mbeca nao mwanakaga mbeca ringiteithia muciari uyu nitwanyitanira riu nikio rona bara maroho magiukira gutetera maria mathiete maroho magiukira gutetera maria makara gwitetera riu okoraga ni ciekire accident to mucio ni uri kirumi ni kwere mone ugite ndakwene ngaragu mutikano kamathiko makwa mucio niwe akani inyuothe ndanuga no kamuthika na nikio ona mwiko wate ndathikagwo ni guteo ate wakareo ni hiti na nikio ona mwiko uyu ona ngiria nyamu ciothe cia githaka ndariaga hiti to ni ria mundu twanyitanira uguo ri no akomenya atiriri gwithahura nginya ha ni thomithia andu tandiga tiga kumathomithia ikaragai mwi thiini wa magongona rutagai magongona now and then ona gukire magongona mathabari ndio witikitie te gukura na uthi kuria guthiaga ni kawaida na nikio ona andu maravanga thabari excuse me akone December mukinuka ukaigwa na mwakinya kuria mukuriagira moi makuga mugithia mukuga ati nituthi kwa tata haria muri moi tugire my cousin tuke ukaigwa andu atanda tukara muganja a family ngimane makuga niki tondu heke okona kiaragia moi cio ni uri bare etura ku ona no koti ngari iyo ri ni oraganite kana ni oraganirwo kana yathecanirwo na kahiu u ngari ni roho wa thakame thiini niguo retana Herma itaniria ngari yo makiguthana na kindu kana kahiu kana gicuba kana kindu giothe thakame giiteka ngari yo chokore nderio umenye thakame ituraga yugaga tuhei ituraga itagia na thakame to ni itagia ri na ni muoyo thakame ni muoyo ri uguo nginya ngari yo itie thiete ri itie muoyo roho wa baruka ri ngari yo igeka kiundu ikamuraga inyuothe twanyitanira riu woragithia nginya matuma na mahitia tondu mauma cinini uguo ri nikajira andu tugiteka ruta magongona nginya makwirigira maruirigo andu turugo no igongona ria ruirigo turute igongona ria ruirigo twimenye tuikare wega magongona megoturugamia. Yes, thank you muno na tutigukorwo tukiaria ringi ni tugukorwo tugiethana nigetha tukorwo tugiikara thi mwiroreri nigetha tukorwo tugithomithio maundu mamwe na macio maingi na ngwihoka muthenya wa muthi no akorwo githoma kaundu tani ndakorwo githoma ati ti wega gukorwo mugikomanĩria ngari-inĩ ona okorwo hakina muhunjia wagitwirite ngari-inĩ twatwa kicheni twatwa ucio muhunjia no nginya mari rwothe nigetha acirika maingi na ahunjia thiku cio maherete taguruki he or she can preach anything as long as agia na andu aingi tondu rĩaria na andu aingi ri noguo mohothi kondoge kanene we na kanitha we ndirĩria andu atirĩ handu nduonaga kanitha ni biashara ya mundu wenda gwĩtĩkia ri nduona pastor ekĩraga bana yake kana yake na muka tondu icio nĩ territory ciake arega gwĩkĩra kwaya niki kana praise worship kana chairman wa kanitha nĩ tuicio indo ciake wakinya kũu rungu rwene na kĩu gũthe tugaga my church tutiga God's church tugaga my church ikuĩte wĩtagwo atĩa apostle wa Mũhĩhu mũruti wa magongona apostle wa Mũhĩhu mũruti wa magongona namba nĩ 07 18687676 0718687676 njikaraga Embu horera thimu hindi yothe ni wanje tagoro njikire ngari maguta na woka ni nguchanjaga ngirigire cia consultation ni ndikora rugama na mbaca acha na ni ngari yakwa ri njuga atiire thiaga ati hoine kairuka na mahende ma ngui no ndina mugata wa mwana aca na andu tuta mogona no nginya andu me diaspora ni moi na ndimacokeria ngatho muno andu me diaspora ni maruta mogona na reti nene muno twanjua igogona ni spiritual hata kama uko happy nile tukuruta igogona na ni ukona result ona thirio mathenjagira ngai mugumo-ini ri matakio arubaru makanengere ngai athugune ngai unguthoma ibukuria maundu ma arabi toreti horo mogona na njira nene muno ri ni yugaga mucingo ucio niguo kinyagira ngai agakena akaririkana andu maundu ma arabi 6 mweri wa 15 niguo yugaga mucingo ucio ngai igua ri akena akaririkana andu
Yeah. Yes, thank you muno na namba yake ya Apostle wa Muhiu niwe nogo njandikite haha guo thiini wa YouTube na angiko werora guku gwa Chuma Moto TV kana gwa Kikuyu Star TV kana kwa Mombis TV ngakwira ni thank you muno na ni nguthii na mbere ngikurehagira Apostle wa Muhiu ngetha tuthii na mbere na guthoma ndeto ciegie magongona tukurikiria hau next time tukari horo wa riri wagurani na horo wa kuhairwa kwa mama na horo wa kirumi gia ciari na horo wa mundu ria mukuru gutunya kana uria watigirwo ni muciari agatunya ari angi topic icio ni tuci analyze imagine muiritu wa Kero Gitune aciaragirwo ku tondu tukiri Mathikoini na ndagio tega maciaragwo mathiko ona no mahuma mahikana Mathikoini kana gukoma na mundu mukarire na mambura ya nikio hau no turutaga muiritu wa Kero Gitune na mundu mo warunyaga aya mundu marunyaga nake no kiri ka uthomithie keka turikiria hau mwiroreri tondu ndi ndaigua cio ni thank you muno na uthii na mbere na gusubscribe ndio ukwenda kuongerera atia no ndukwenda kuongerera ka turikiria hau katurikiria kwa komena nikatarie muno wega uhoro wa mundu mo warunyaga tondu akiragaga aka otara mundu muka wa Kero Gitune rogaga rume sawa thank you muno tuonane ni ngatho ni guturorera